Nĩ hĩndĩ ya kũhetũkia mũtaratara wa watho wa ũhũthĩri wa kĩgĩna mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga, mũtaratara ũrĩa ũtengemanĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna ũrĩa no MCA wa Nyangati Kenneth Mwendia Ndambĩri, na nĩguo kũmũrĩka maũndũ marĩa magwĩkĩrĩrwo bajeti-inĩ. As many are of this opinion say aye. Aye. Will as many are of a contrary opinion say nay. The ayes have it. Kũringana na Mwendia nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa mbunge mendekithĩtie, mamwe mamo arĩ kuongerera gwa kĩgĩna kĩa mbacarĩ hamwe na kĩgĩna kĩa ũtwarithia wa mbere wa wadi ciao. Wendi wa ciana ikorwo igĩthoma Kirinyaga County, no members kana elected members makigwo kagĩna kau kangĩongererwa no tũbote ku reach more students. Nĩ ũndũ nĩ gũkoretwo na challenge ta rĩu our student mararĩ ma expected nĩ megũcoka na basarĩ, no nĩ tũĩ challenges iria ikoretwo ku cia exchequer, na very soon nĩ tũgũkorwo tũkĩbeana basarĩ. Kaũndũ kau kangĩ ma recommend nĩ ũhoro wa fund ĩno itũ ya award based, na onayo no maruga kũngĩgĩa na kanya mongererwe at least no mabote gũtungata andũ mao kũrĩa mawodi-inĩ. Peter Karĩnga nĩ MCA wa Tembere, na kũrĩa anyitĩte mbaru kuongererwo gwa kĩgĩna gĩkĩ. Na rĩu o mwaka nĩ gũkinyaga basarĩ, no rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũcenjia kĩgĩna kĩu tondũ maũndũ nĩ marathiĩ magĩcenjagia. One, ciana nĩ ciongererekete, percentage ya ciana iria ithukuru thaa ici nĩ nene gũkĩra ĩrĩa yarĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩkĩo tũrauga tuongererwo mbeca nĩgetha tũnyite ciana nyingĩ, na ciana icio nyingĩ nĩ kũhota gũthoma. Maugĩte atĩ wona kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo aciari arĩa marĩ na ciana thukuru-inĩ na matarĩ na ũhoti wa kũmathomithia nĩ makũmacokia mathukuru, rĩu mũtaratara ũgĩtanywo gwĩkĩrwo kĩrore nĩ gavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ. No rĩmwe nĩ tuonaga atĩ kwĩna gathĩna tondũ ũngĩenda kũhe andũ basarĩ na kĩgĩna kĩnene, rĩmwe nĩ ũremagwo tondũ andũ aitũ nĩ aingĩ arĩa marathoma, na ũgakĩona kĩrĩa twĩnakĩo nĩ kĩnini, tũtirahota kũigania. No rĩmwe tũkĩhoyaga atĩ kĩrĩa tũragaĩrwo tũgerie kũrora priorities na tũngĩhota kũhe ciana percentage ĩrĩa nene, na nĩgetha tũnyihĩrwo nĩ mathĩna macio tondũ tugaga education is the key to the future. Kwĩna mũtaratara wa president witũ wa 100% transition kuma primary gũthiĩ secondary. Kaũndũ gaka nĩ kongereire ciana igakorwo nyingĩ thĩinĩ wa secondary, koguo tũgakorwo kĩgĩna kĩrĩa tũrabeana nĩ kĩnini. Koguo nĩkĩo tũrarecommend ta county assembly, gavana witũ na executive matuongerere kĩgĩna gĩkĩ, ona mangĩbota gũtũkinyĩria mirioni 150 nĩ wega nĩ gũtũbote gũthomithia ciana citũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thukũ.